Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo mahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha matongoretio nĩ Bishop Stephen Mutua wa kanitha wa Eagles Christian. Social media sio Kenya pekee, ni ulimwenguni kote. Ni ulimwenguni kote. Kwa hivyo social media tuibadilishe, tuitumie kwa uzuri. Hawa Gen Z vile tunahitaji kwa mambo ya social media ni kuwafunza how to use social media positively, kwa uzuri wa nchi, kwa uzuri ya wao wenyewe. Hiyo social media inawapatia pesa, hiyo social media inawapatia kasi, na tena tukiwacha wanaweza kutumia kwa ubaya. Kwa hivyo tuwasaidie watumie positively, na hiyo tutaona ikienda vizuri. Oho aciari makiurio moe ithenya rĩa kuruta ciana ciao mitugo niguo gukũrana kĩrĩa mabatie gwĩkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ tukoretwo tukiaria ũhoro wa parenting kana kurera ciana, na ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tumarerete wega arĩa tuikaraga nao. No rĩmwe nĩ kũrakinya mahinda aciari makaga mathaa mangĩikara na ciana na kũmatara torĩa twataragwo ithuĩ tũgĩkũra, na nĩkĩo tũrona ciana cigĩthiĩ kwa social media na mageka maũndũ marĩa mareka. Ciana icio tũtiagĩrĩirwo nĩ gũciona tarĩ ciana kũunja, no kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmonereria njĩra na kũmatara. Kũringana na MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaura, thirikari nĩ ĩbatie kũgĩa na njĩra njagĩrĩru cia gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri wa nenda, ĩndĩ ti kũmaima mĩeke ya kwĩitũrũra. Mambo ya regulation na maybe moderation ya mambo ya usage ya social media ni ya kuiangalia na pande zote mbili, kwa sababu so long as tunaweza tuweke regulation lakini tusimute ama tusimam ama tusizuie watu kuongea roho zao na akili zao, basi itakuwa ni sawa. Maretio hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria mĩtaro ya maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Ngong'u. Ihinda-inĩ o rĩu nakĩo gĩkundi kĩa Go Green na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩ gĩkũngũĩire mĩaka 6 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie, kũrĩa morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũĩrĩra icunjĩ cia mũingĩ iria itigarĩrĩire na njĩra ona nginyagia ya kũhanda mĩtĩ na mahũa kuo. Rĩu thirikari nĩ muhimu mũno izingatie kuweka public spaces kwa wananchi. Ni era ya climate change. It is becoming extremely hot nowadays. Ria thikũ ici tirio ta 2, 3, 4 years ago. Na as continuously okorwo tutigokorwo na mikakati ya ku make sure public spaces na irakorwo protected, tutigokorwo na miti. Kwa serikali kama ni space watu consider wakifanya hiyo upgrading. Bado park ni kitu ya muhimu sana. Bado inasaidia na mental health. Mtu ameshinda huko akihustle, hata hakuna kitu amepata, unakuja hapa unabarizi chini ya mti, at least hiyo mawazo inatulia. So tungeomba hii space watusaidie kuilinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ.